amwe na memece amwe moreire maundu-inĩ tofauti. Mwena waku Bwana Maina, maundu makoretwo mahana atia? Kimani wa mbere ni kwamba kuga maundu matikoretwo memega tondu otoria mori ni auga mugomo uyu ikoretwo kuo kuma 2021 ni undu wa kindu twitaga CBA ya 2021-2025 iria ne girimiti iria thirikari na arimu a university magwithanirie na gutiri undu kungioka thirikari iruge girimiti ino. Ngenda kuga mugomo uyu ni wekikite last year na wekika last year kwambirirwo semester ipushwo na 3 weeks niguo kava hau magomete. Na nikie kuona ningi semester ino ni magoma. That means no menye ino ni one of the shortest semesters. Ugo ni kuga if mugomo uyu take 2 weeks, maybe 2 weeks is no ginya cielo haria sigo fixo, and you see we have the Christmas. That means is January. Ugo ni kuga not wogereirwo hinda January. Ugo ni kuga ni gukorwo na maundu maingi muno na constraint nyingi muno arutwo makigeria gucope na the shortest time area iho. Yeah. All right. In terms of program cia uria maundu mabangitwo academically hari igeranio cirokira maundu maria mabatie gwikwo within this semester, graduations, maundu marabangitwo atia, na hihi no nyende unyitithanie na kiuria gia kana riria migomo teyo yaumira university ringi ni ciheanaga mwerekera wa maundu maya makahanika ri maria marabatie gukorwo makihanika? Okay, watha ici no tabe tuge gutire mwerekero heanitwo ni thukuru ciothe tondu na morio ri maraiga mategemeire uria thirikari iroiga na matingicoka matambite maka tuka compensated mbeca icio ciothe meterere. Mibango program irare ciambie arutwo mabe mathome nginyagia mweri ta wa kindu hau December, niguo December ri manjiririe igeranio ciao iria nyingi cioyaga ta wiki igiri uguo. Ni kumanisha thaa ici uguo gutari na mathomo ri kwahotekeka kungicokereria na ihenya utoria kwahotekana ri wiki icio igiri ri ni igakorwo igiritie arutwo guthie break yao ya Christmas. Kumanisha igerio icio magirire gwika mwaka uyu ri ciahota gukarugio mwaka uyu ungi, na ciarugio mwaka uyu ungi ni igakorwo ci interfere na semester ino ingiroka ya mwaka uyu ungi, kumanisha mwaka uyu wothe ni ta wamba wahitana. Anita. All right. Bwana Maina, parameters cia graduation na kuri na arutwo ringi magietereire gukorwo makigraduate muthiini wa semester no niguo riu mundu akorwo ni igirwo githimi-ini ya gukorwo ati riu ni etikirio ku graduate. Ndendo nyitithanie na uria mugomo uyu ungihutia mundu kana andu gukorwo mate ku graduate na uria ndeto yo ingicoka kuhutia nginya career ciao guthie na mbere. Thank you Kimani nyodo wa kiuria kiu. Wa mbere nima mugomo uyu ni uku affect graduation ya December. Nyingi cikikaga kwina omekaga December tari gwitu JKUAT graduation ya December niguo etanyitwo na ni kuri ingi ya June. Mugomo uyu no uke o affect graduation ici ciere tondu niki kahinda gaka me mugomo Kimani niko lecturers na ni arimu a university moyaga na makoragwo magika makibalance grades na kugeria ukiruta nyamu ira itagwo graduation list ni kuhari nigetha kuhariria arutwo na ukima uniform ni ugakorwo ukigraduate na kwagia mugomo Kimani maparalyzaga everything. Ugo ni kuga gutiri undu utocio urahanika. Ugo ni kuga take more period thiini wa strike macoka umenye kindu kia mbere macoka makauga matingi work ada tough situation na niyo kakaida kau kanini matingitikira gwe fix muno. Ugo condition ya mbere makera thirikari matigwitikira kuruta wira na ihenya na gutengerio. Ugo ni kuga murutwo ucio ari graduate ndeko graduate eguthie na mbere na gukorwo eido na ringi umenye Kimani percentage ya arutwo aria makona side hustles thiini wa public universities nita 5 harĩ 100 na side hustles ni nini muno
nĩ side hustle ĩrĩa ĩtarĩ income generating nene, tondũ nĩ side hustle ya rĩngĩ kwendia thwiti kũu ũguo o thukuru thĩinĩ, rĩngĩ kwendia thambutha kũu nja. Ũguo nĩ kuga side hustle ĩno ti sustainable, rĩngĩ mũ sustain thĩinĩ wa kũu araikara na kũrĩha nyũmba na gwĩka atĩ na kũgũra irio. Ũguo nĩ kuga gũthiĩ na mbere gũtuĩka dependent kwĩ mũciari. Mũgomo ũyũ ndũkũ affect tu delayed graduation, nĩ ũkũ affect economy na way, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrutwo ũyũ aragũkorwo akĩrekererio athiĩ aga contribute to the economy, nĩ gũgũkorwo na less productivity kwĩ economy. Ũguo nĩ gũthiĩ ũguo ũkore nĩ affect nginya economy ya bũrũri. Kũrekererio rauga kũrĩkia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ university rĩ, tuthiaga gũkorwo tũkĩkeep na skills cia gũka gũkũria bũrũri. Alright. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa arutwo aya maratuĩka delayed, na nĩ certificate ĩyo nĩ very important, tondũ nginya internship ndũngĩona ũtarĩ na certificate ya graduation. Ũguo nĩ kuga andũ aya matigũkorwo magĩ contribute harĩ ũkũria wa bũrũri, megũkorwo stagnant. Ũguo nĩ kuga the expected number ya o ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio graduates, o ĩrĩa ĩrekagio harĩ o mwaka gwĩ bũrũri nĩ kũndirĩ. Ũguo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ no ĩthũkie economy ya bũrũri. Alright. Madam Maureen, rĩrĩa tondũ nĩ njiguire uga atĩ mĩgomo ĩno yambĩrĩirie 2021 na gũkĩrĩ na mateta marĩa makĩrekereirio nĩ ngwatanĩro icio cia arutani ya university UASU, marĩa tũkiuge makĩonganĩrĩria maũndũ marĩa mothe marakĩenda bargaining CBA icio cierĩ makiuga nĩ ciringi birioni ta 7 ũguo matakĩrĩhĩtwo cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩrĩhwo. Ihinda rĩu ũrĩa mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo, ngwĩciria na last year nĩ kwarĩ na mũgomo ũngĩ wa UASU, ta tũcorere mbica ya hihi kana nĩ kwarĩ na delay cia maũndũ ta macio ũguo tũragweta graduation cikadelay na maũndũ ta macio ũguo ihinda-inĩ kĩu ũguo? Okay, kwambia mwaka ũrĩa ũhĩtũkĩte rĩ, last year mũgomo warĩ ihinda ta rĩrĩ September semester ya nja, no last year aingĩ arĩa magraduataga matiatuĩkire affected mũno, though kwĩna some percentage ĩrĩa ya affectirwo. Arĩa marĩ affected mũno rĩ nĩ arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao, tondũ thaa ici aingĩ arĩa me mwaka wa mũico rĩ nĩ mambĩte makarekererio thukuru imwe na imwe magathiĩ attachment. Nĩ kũmaanisha curricular syllabus yao rĩ somewhere nĩ makinyĩte handũ, no na koguo me eligible ku graduate. No andũ arĩa magĩrĩire kũma approve rĩu nĩguo matuĩke nĩ ma graduate rĩ nĩo acio me mũgomo. Kũmaanisha a mwaka ũyũ rĩ maũndũ maya mangĩaga gũcughulikĩrwo o ihenya rĩ mahota gũkorwo me affected mũno, na thukuru imwe nĩ cikwenda gũtĩria graduation ciao cia mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩ na mĩhang'oro yothe kwa mũhiano ta kũrĩa ũkoragwo TUK ĩrathiĩ na mbere rĩngĩ arutwo magathiĩ na mbere na mathomo mao na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ ona rĩngĩ gũtakĩrĩ na arutani? Thaa ici TUK harĩa arutwo marathiĩ na mbere na mathomo mao no ti magĩthomithio nĩ lecturer ĩrĩa tugaga nĩ self study, tondũ nona no magagĩcokereria rĩ, na nĩ tũranjĩtie wiki ĩmwe nĩ twathomete wiki ĩmwe nĩguo gũgĩtuĩka kwĩna mũgomo. Mũgomo ũyũ ndwanjire mweri 10 September, kũmaanisha wiki ĩyo ya mbere rĩ andũ nĩ mathomete, koguo arĩa